Mwathani agũcũria ingĩ rĩngĩ mũno goka mbembe kayũka mũingĩ wona ciahanda thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA imesiga gĩtagwo board chair Gathaiga Dennis. Ndĩrakwĩra gĩthainĩ arutia rwĩmbo rwerũ rũrĩkũ na bado rũrũ nĩaonire rĩu kũrĩa nĩ kuombire tondũ mwarĩ karũgama rĩngĩ rĩu arona nĩbangire kũrarĩ rĩrĩa nĩ mũndũ ũikagia mũico na kamere arona atĩrĩrĩ nĩaretia gĩtĩ arona rĩu rwĩmbo rwĩke atĩa rwĩmbo rũnginya igĩrĩre na kũremix rĩu nĩaremixĩte nĩaragĩte kwĩ baba aramwĩra magĩthaĩ easy. Ni mimi yule anaitishaga ndulu ukiwa na galoya na unajua wipo tunashaganya tu kidogo tuseme Dani mlima uti baba tosha JKA iko wima. Asante sana.